Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ ũyũ nĩguo ũkoretwo ũrĩ ũtũũro wa Kariuki wa gũtungata mwana ũyũ wake wa kahĩĩ ũrĩa ũbataraga gwĩkĩrwo maũndũ hakuhĩ mothe thutha wa mũtumia wake kũmũrekeria mũrigo, thabarĩ ĩrĩa arauga ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ. Rĩu akĩambĩrĩria maũndũ mbĩtĩka niĩ rĩu ngĩanjia kũrigwo nĩ atĩa, ngĩambĩrĩria kũgĩa na kũhũra ngoro, nĩ nose bleed rĩu tondũ nĩ meciria ndĩracamũka tondũ ndatiga magana macio matatũ aranjũria atĩ rĩu magana matatũ magwĩka atĩa, ũkamwĩra ndwĩke mathabu rũgĩthiĩ ũguo niĩ ngĩmwĩra tũtigũtangana rĩngĩ, kaba mũndũ aikare maica make. Rĩu niĩ ndakorire o athiĩte. Kelvin Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 6 aciarirwo na thĩna wa kwaga gũkuũka meciria, na nĩguo ithe ahote kũmũrũgamĩrĩra mabataro-inĩ make ahinyagĩrĩrio gũtiga amũhingĩra nyũmba, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati akiuga ona kũrĩ hĩndĩ yanahonokio nĩ arĩa marigainie nyũmba ĩnyitĩte mwaki. Koretwo ĩrĩ rũgendo rwega no ndwĩna mĩhĩnga na gũtiaga ũguo tondũ gũtirĩ maica handũ ũngiuga mathiĩte maigananĩte, maica makoragwo marĩ ũguo no ndĩhokaga atĩ no gũkagĩrĩra mũthenya ũmwe. Kũringana na cibũ wa Marura Patrick Mahinda, amũkĩrire mateta megiĩ mwana ũyũ kuma kũrĩ andũ arĩa mariganĩtie, na hau akĩoya ikinya rĩa kũhoya ũteithio kuma kũrĩ wabici ya andũ arĩa marĩ na mawathe taũni-inĩ ya Nanyuki. Tũkĩnyitana na mũthuri ũgwĩtwo wa Gĩcere ũrĩ haha njirani nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩteithĩka na kau kangĩteithĩka kone handũ kangĩikara, tondũ mũndũrũme gũkorwo agĩikara na mwana ta ũyũ nĩ challenge nene na ti raithi mũno mũndũrũme gũkorwo agĩteithio ona angĩthiĩ handũ gũkaya ndangĩteithĩka. Na mwana ta ũyũ nĩ mwana ũngĩkorwo arĩ ũteithio mũno bũrũri-inĩ, tondũ watu ũkorwo nĩ ũkorora ciana ta icio nĩ imwe nĩ ithiĩte macukuru na igakorwo irĩ ũteithio, nginya nyina ta ũcio wamũteire agakoragwo akĩrirĩria gũcokerera mwana ũrĩkũ, tondũ mũndũ gũkorwo ndĩ disability ti kuga atĩ mũndũ ũcio atĩ gũtirĩ ũndũ angĩka. No nĩ mwana ũyũ. Florence Wachira ũrĩa nĩ abitha wa gũtungata mũingĩ matũũra-inĩ akiuga thutha wa gũkinyĩrwo nĩ kĩgirĩko kĩa mwana ũyũ, maranĩria monire nĩ wega atwarwo mũciĩ-inĩ wa ciana wa Great Hope ũrĩa ũrĩ na Laikipia ya rũgongo nĩguo atungatwo ũrĩa kwagĩrĩire. Nyumba ilikuwa imefungwa, tukashughulia kwa dirisha, lakini jirani walituambia ati baba yake aliambia jirani in case kukitokea kitu padlock unaweza furuta hivi na muingie. Hivyo ndivyo tulikuja tukakuta mtoto wako tu hapa peke yake akiwa lonely, baba yake akiwa ameenda kutafuta kazi. So tunaomba, tunapeleka mtoto Great Hope hapa Naibo. Tunawaomba sababu tutapeleka huyo mtoto, kama uko na usaidizi unaweza peleka usaidizi wako kwa hiyo shule yenye inaitwa Great Hope. Mũrũgamĩrĩri wa wabici ya andũ arĩa marĩ na mawathe Clara Christine nĩ amenererie mũtugo wa aciari kũhithaga ciana ta ici, akiuga arĩa mangĩnyitĩkana matagũcitungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ mekuoerwo makinya nĩ ũndũ wa kwagarara ihoto ciao. Feature most of them matter how process IDs, how process birth certificates, hawapelekwi shule. Kumanagia na haha mũtũrĩre wa Mwangi ũratanywo kũgacĩra, kuona nĩ ahetwo mweke wa gũikara mũtũrĩre mwega nĩguo ahote gũkũra o ta ciana iria ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.